Sekta ya ukui wa nduthi yatuthukire wega hindi ya utongoria wa President Mwai Kibaki rĩrĩa igoti rĩa nduthi rĩa gũithagũithirio na kuma hindi yo makiri ma andũ matonyire wĩra-inĩ ũyũ ũndũ ũtumũrĩte kĩũria gĩa kana atwarithia a nduthi nĩ mathondekaga baita kana no hathara mainũkagia mũciĩ. Kwanyu kana hakuhĩ na kwanyu waya kũremwo gũtara nduthi njerũ iria iragũrwo o mũthenya na gũtumũka gwa thitĩnji njerũ matĩna manini kuma thitĩnji ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ nĩ wĩira mũiganu wa ũrĩa ũkui ũyũ wĩingĩrirwo nĩ aingĩ na kũrehe mũkimanĩro wa nduthi handũ hamwe ihinda-inĩ rĩmwe kũndũ kwarĩ na ithũkũma rĩega rĩu nĩ mũhanyũkanio wa athii. Kũingĩha gũkũ nĩ kũafektĩte wĩra witũ na njĩra nene mũno tondũ rĩti ya kũingĩra nĩ ĩraneneha kũrĩ rĩti ya kuma. Hĩndĩ ĩyo rĩ ta mĩaka ta 10 mĩthiru rĩ hindi nĩ twathũkũmaga na mbeca ciarĩ nyingĩ tondũ nduthi ciarĩ nini na hindi ĩyo andũ arĩa matonyete sector-inĩ ĩno matiarĩ aingĩ no rĩu tondũ andũ nĩ matonyete thĩinĩ wa sector ĩno rĩu mbeca mũndũ arakora ndũthũkũmĩte mbeca ta iria wathũkũmaga hindi ĩyo ona hindi ĩyo nĩ twekaga maũndũ manene hindi ĩyo mũndũ nĩ ainũkaga ona ta ciringi 1000 no rĩu harĩa ũkinyĩte wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa andũ othe mauma macukuru maroka nduthi-inĩ ona ukinya 500 hena thina. Kũringana na atwarithia a nduthi ũingĩ ũyũ nĩ ũtũmĩte kũngĩ rũmena rũkũre gatagatĩ-inĩ kao makĩria kũrĩa matarĩ mĩtaratara ya mwathanĩre na rũmena rũrũ rwarutia nduthi-inĩ kũmwe rũrĩkagĩrĩra kaburi-inĩ. Nĩ tuoyagwo tũrĩ andũ oru mũno rĩrĩa andũ a motorbike makuruhanio na wĩici maũndũ matarĩ mega ũnyui wa njohi na ithuĩ tũkuga atĩ andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrongoreirie gwĩka maũndũ moru ucio niguo wĩra ũrĩa arutaga hĩndĩ ciothe no mũndũ ũrĩa ũrakuo nĩ motorbike kuma stage-inĩ harĩa ũkuagĩra ũikare ũkĩmenyaga ucio nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Ona aciari bado hena challenge harĩo handũ ha kũgũrĩra mwana nduthi ona kaba ũmũtware polytechnic kana ũmũrikana ũndũ ũngĩ mwega angĩka no no nginya ũmũgũrĩre rĩ reke agerere protocol kana channel iria cigĩtwo nĩ thirikari kana ona ithuĩ tondũ ithuĩ tũrĩ chairman ũrĩa tũrũgamagĩrĩra na arĩ ona agĩthiĩ ona training ya kũmenya kĩndũ kĩrĩa agĩtwara tondũ kwaria ma ona ingĩ nĩ arĩa maronja ona gũtuĩka ũingĩ wao no ũhũthĩrwo kũhũra njeki rũhonge rũrũ na njĩra itiganĩte rĩmwe nĩ ũhũthĩkaga ũru kwendia ngumo na guoya makĩria kĩmera-inĩ tũrĩ kĩa ũteti rĩrĩa bata wa atwarithia woneka kwendia ngumo ya ateti. Ũngĩaria ma ũngĩrũgama na ũrie andũ kadhaa Naivasha arĩa magũrĩte ngari cigwĩtwo vaneti kana andũ magũrĩte itũra rĩgwĩtwo Kayole na Kinamba na kũrĩa kũngĩ percentage nene gũrĩtwo nĩ andũ a nduthi nĩ gũkorwo nĩ wĩra twĩyandĩkĩte na wĩra wa tũhota gũtũthomithĩria ciana na wĩra ũrahota gũtũhe gĩa kũrĩa no twende kũgĩa na mwamko mpya kana njĩra ĩngĩ njerũ ya kũhota kũnyita maũndũ na njĩra ya ũgeni. No nyende mũno tũgĩe na bengi ya andũ a nduthi tondũ ta rĩu ũngĩrora sector nyingĩ arĩa manyitanĩte ta ithuĩ rĩ nĩ mathiĩte na mbere tondũ aingĩ mahingũrĩte maguta angĩ magĩka maũndũ manene rĩu ona ithuĩ no twende tũkorwo twĩna bengi ĩrĩa ĩretanio na andũ a nduthi. Thogora wa nduthi hũthĩre hamwe na wĩharĩria wa aciari kwenda ciana ciao ciĩnyitĩrĩre handũ ũtũũro-inĩ wa nduthi wa mũira megwatĩire mawĩra nĩ ũndũ ũmwe ũragiritanio na kwaga mũtaratara rũhonge-inĩ rũrũ rũrĩa rũtuĩkĩte mwĩhoci wa mũthia kũrĩ hakuhĩ mũndũ wothe. Aciari aingĩ nĩ marenda kũgũrĩra ciana ciao nduthi makagũrĩra ciana ciao nduthi ciarĩkia form 4 nĩgetha mwana ũcio agatiga kũmũgia agathiĩ kwĩyethera so rĩrĩa maragũrĩrwo marĩa ingĩ ũguo rĩ nĩ maraingĩha mũno sector-inĩ ĩno ya nduthi ona gũtuĩka nĩ njega na kĩrĩ na mbia rĩ no nĩ maraingĩha na njĩra nene mũno gũkĩra arĩa marauma na nĩ tũgiĩte na njĩra nene mũno. Ũngĩtara taxi ĩrĩa tũrarĩha o mũico wa mweri mbeca iria tũkoragwo tũkĩrĩha rĩ nĩ taxi nene biũ ũguo tũgĩtarwo ũguo arĩa angĩ magĩtarwo arĩa taxi ta kĩũria kĩu wanjũria rĩ andũ a nduthi mabatiĩ nĩ gwĩkĩrwo ho. Ũingĩ wa atwarithia a nduthi ataramu a ũgitĩri marauga nĩguo ũcũngĩrĩirie aingĩ ao matonyerere mĩbango-inĩ ya gũkinyĩrĩria njama cia wĩkinaĩ tondũ amwe magathi no nginyagia mamathe kũndũ kũngĩ gwa gwetho matho nĩkĩo kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mambĩrĩirie kwĩrwo mahĩmbĩrie mawĩra mangĩ. Kumana na ũgarũrũku ũyũ ũkui-inĩ wa nduthi kũrĩ na mendekithia ma kũruta mĩtaratara ya ũkui ũyũ na andũ kũiyũkia mawĩra mangĩ matakwĩrĩgĩrĩra o nduthi. Nĩ tũnyitane na ningĩ hoya kũnyitana gũkũ gwitũ tũkorwo na ũrũmwe ta rĩu ingĩcoka thutha sector ya bodaboda tene mwaka wa 2005 hau
sector ya bodaboda twari urumwe muingi muno na thaa ici uria nduthi ciokire cingihite mwena Kenya ino ni cithiaga andu makiuranagwo gukinyagia umuthi uyu bururi wa Kenya urorete kuhingia nduthi milioni 2 iria ciandikithitio na o muthenya gutiraga nduthi karundo iria iragurwo mbia iria twathukumaga that time ri cironeka cie nini ukira iria turathukuma muthenya wa muthi twaru sector ya nduthi thaa turarihia 50 na 70 no kiriagia 50 na 70 tutirona mbia nyingi tondu wathie ndungiona customer gucoka twende sasa Ribotera Inooro TV Jitago Julius Kareithi wa Munene.